Thutha wa ndereti hiũ ya kũrĩa Martha Koome angĩkorwo arĩ na gũkerĩkana harĩ nja wa bũrũri, rĩu nĩ yumĩrĩtie mũingĩ-inĩ rita rĩa mbere mwena wa Makandara Nairobi arĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene. Aumĩrĩte o rĩrĩa cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gũtuithania nĩkĩĩ kĩratũmire Deputy Chief Justice Muiru aheane watho handũ-inĩ ha Martha Koome. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩruta matũkũya mao na magĩkorwo makĩandĩkwo ena Jacinta wahĩtũkaga mwathani nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico, ena Martha Muthoni agĩkorwo akĩandĩka ategwĩtigĩra ũcio Madam Muiru ndiĩ ndamwĩtĩkia ũguo hatũroraga andũ kana akoragwo akĩrora andũ atũraga ainamĩte maitho nĩ ũhinga. Na Simon akawa alikuwa akiandika ndũmĩrĩri yake hau. Na Grace Waithera akauga ni kama hivyo maana alikuwa amemteka nyara. Na Honorable Karangu Muraya akauga ya nguke si saidia rigiji happy ndio raia wako. Na Joe Goge akakorwo akiandika ategwĩtigĩra kwa itarĩrio absolute or non-degradable rights are those that are so fundamental they cannot be interfered with under any circumstances. Hence the government cannot invoke national security, the existence of war or a state of national emergency to limit, restrict or suspend these rights. And Afrinda Jerry akauga God is in control, don't worry Kenyans. Gũkũ kwa mwangi wa mohoro ni Ngongoyo na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ.